Sasa sasa cheti ni yako, nimekupa kwa heshima. Mwene Nyaga niwe Ngai. Mbũri cia igongona tũcinagĩra haha. Waho. Nasikia eh? Wapi? Hapa. Here, who is herewith awarded the title Nyakenyu Angatha of Kirinyaga. Mbara ĩno kana ũhoro ũyũ wa marĩgĩtarĩ gũkorwo magĩkaya maigue mĩario yao nĩ ciana citũ, onakorwo nĩ marĩgĩtarĩ nĩ andũ nĩ mekwenda maheo mahote kwĩgitĩra, ona ithuĩ tũngĩaga kĩndũ tũngĩona tondũ acio nĩ atongoria a rũciũ. Tũkũria president mũthuri mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ndũkareke ciana citũ ikue. Gũtuĩka nĩ marĩgĩtarĩ matiumĩte na igũrũ, nĩ ciana ta iria ingĩ. O ũguo na ithuĩ athuri tũrakua nĩ corona tondũ nĩ tũkuĩte mũnene wa bũrũri, na nĩkĩo tũgũkĩte kwĩra Ngai ndagetĩkĩre rĩngĩ. Nĩ tũratigirwo nĩ athuri atatũ a bata mũno. Secretary General witũ nĩ aratũtigire, tũratigwo nĩ andũ angĩ erĩ a memba a bũrũri ũyũ, ona tũratigwo nĩ mũthuri wa kũrĩa mbere wĩtagwo Joe Nyaga, mũthuri tũraruta wĩra hamwe nake, na tũrahoya Ngai wĩtĩkĩre korona ĩthire. Nawe mũthamaki wa bũrũri, we mũtongoria wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, we mũtongoria witũ wa Mount Kenya region, wĩtĩkĩre andũ acio marĩ gĩtarĩ marutaga wĩra wa kũrigita, nake Ngai akahonia kĩrĩa maretia. Ndagũthaitha aba twagũthaitha athuri a Kĩrĩnyaga na gĩtĩo kĩnene mũno mathikĩrĩrie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkĩte nĩ ũndũ wa gũthaitha Mwene Nyaga ũrĩa ũtũraga kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, nĩ ũndũ nĩ tũrarĩ na macakaya ma athuri atatũ a kĩama gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga Council of Elders. Nĩ maratũtigire na tũgũkĩte magongona ma kũrongoria na ma njino tũgĩthaitha Mwene Nyaga agitĩre athuri a Kĩrĩnyaga othe ona Kenya itũ, agitĩre mĩciĩ itũ ona indo citũ, na makĩria mũno mwaka ũyũ ũgĩthira ahe andũ a Kĩrĩnyaga thayũ ona Kenya itũ thayũ, ona agitĩre atongoria aitũ mahinda-inĩ maya marathĩnĩka magĩciria wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ, na makĩria mũno makĩria magĩciria ũhoro wa BBI ĩrĩa ithuĩ tũrĩ athuri a Kĩrĩnyaga twamĩnyitire mbaru na tũkiuga ũguo nĩguo tũkwenda, ona ĩkorwo kwĩ kaũndũ gaka kana karĩa gatigarĩte, nĩ tũĩ gũtirĩ mũciĩ ũrĩkaga na mũthenya ũmwe, na tũkahoera mũnene wa bũrũri witũ Muigai wa Kenyatta, Uhuru wa Kenyatta, atĩ twĩ thutha wake na nĩ tũmũrathimĩte ta athuri a Kĩrĩnyaga, nĩ ũndũ twaragia na Ngai witũ wa Mauti Kĩrĩnyaga ũrĩa tũhoyaga na tũkamũigua nake agatũigua na agatũrathima.